Kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire gũtacũkĩria makinya marũrũ rũgamĩrĩri wa cukuru o wothe ũrĩa ũkũingata mũrutwo kumana na wagi wa bithi, aciari amwe moire mweke ũyũ ta wĩgirĩtio wa kũgomera wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩha bithi. Ndereti ya ũrĩa mũrigo wa COVID-19 ũhinyĩrĩirie aingĩ ũrĩ kĩgwatio kĩnene kĩrĩa kĩrĩ ciande-inĩ cia aciari arĩa matũmĩte minista wa gĩthomo ahũndũre itua rĩake. I chair the secondary school called St. Mary's Yala, and I know for sure that the majority of people who are defaulting school fees for that school can afford to pay. So those who can afford to pay must pay. They have to pay. All these politics, you forget about it. And I said you pay the fee balances. Mũrugamo ũyũ ũtumũrĩte marũrũ na mbũkĩrĩra kuma kũrĩ aciari a matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Meru, aciari makiuga kũrĩ ona ũritũ wa mũrimũ na nĩahinyĩrĩirie gũkinyanĩria ibata rĩa kũrĩha bithi yothe o rĩmwe. Rĩrĩa aratua gũtua matua ma bithi nĩagĩrĩirwo gũkorwo consider maũndũ merĩ, consider mũndũ ũrĩa wathirĩrwo nĩ biacara na consider mũndũ ũrĩa nake ũrehuhĩrĩria. So kwa ihinda rĩrĩ andũ aingĩ ndirona mena survival njega ya mũtũrĩre, so ona akiuga ũhoro wa bithi nĩ consider mũndũ ũrĩa mawĩra make mathirire kinya kũrĩa ni tabahati kule andũ aingĩ. Kama hamesahau ya kwamba watu wamepitia mambo ngumu sana katika hii Kenya na katika hali zetu zote za kufanya kazi economically, watu wamekuwa na wakati mgumu. Ningesi Bwana Magoha akaya akijua kwamba sio watu wote ambao kwamba wanaweza kukimu kulipa pesa ama karo ya shule ya watoto wa shule kwa mara moja zote. Ile mambo yake kusema ameamurisha walimu wakuu waitishe wanafunzi pesa mara moja, hiyo mambo imesikitisha sana, kwa sababu hii ni wakati wa corona na watu wengi wametupa makazi na watu wengi wamekwisha poteza makazi yao na watoto hao pia wamekaa nyumbani kwa muda mrefu. Minista ugĩte thirikari yakinyanĩirie itua rĩrĩ kuona aciari aingĩ arĩa mehotete onao nĩ magomeire wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩha bithi na mbeca iria thirikari irekagĩrĩria kũrĩ o cukuru itikoretwo igĩthinga marima mothe ma mabataro ma gũkinyanĩria tabarĩra cia gĩthomo. Sasa hii naona town watoto wanatembea. Tulikuwa tujaona hii muda mrefu sana tangu wakati Magoha akipewa hii kiti. Lakini saa hizi amepewa hii ministry, imekuwa kama ni kibarua kigumu kwake. Kwa sababu mara anazungumza haya, mara anazungumza haya. Sasa sisi wananchi hatuelewi haswa kabisa malengo yake na shabaha yake ni nini. Kwa hivyo wakati serikali inafinyiria wazazi ya kwamba ni lazima walipe pesa, na wakijua kwamba mwaka huu wameongeza muhula mwingine mmoja, kwa hivyo mwaka itakuwa na muhula 4, ni lazima pia watuelewe ya kwamba those terms ambazo zimeongezwa ni mapato ya mwananchi pia itakuwa inatumika kugharamia karo ya muhula wa 4. Arutani na amemba bodi cia kũrũgamĩrĩra thukuru makoretwo magĩtarĩria ũrĩa gũtwarithia na mbere thukuru kũritũhĩtwo nĩ ũnyihu wa mbeca. Rĩrĩ mbeca iria ciumaga kũrĩ thirikari irakinyaga icereirwo na kũngĩ igakinya cirĩ nini gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.